Tũkĩananagia maũndũ mangĩ tuoe na nĩgetha tũkahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wega. Gũtuĩkaga tũkũraga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Na thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkwenda kwarĩria ũhoro wa bata mũno makĩria, ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũreri, na mũno makĩria we wĩ ta mũciari ũrarera mwana waku na style ĩgĩtariĩ atĩa kana ĩhana atĩa. Twĩna Dr. Ann Kagunda, na of course tũthekaga nake tondũ we nĩ wa kuma generation ĩngĩ na niĩ ndĩ wa generation ĩngĩ. Koguo rĩmwe nĩ tũthiaga ũguo tũkona mĩrerere yao na mĩrerere itũ, na hihi rĩu hena arĩa angĩ nginya nini gũtũkĩra, nĩ tofauti mũno makĩria. No kĩndũ hihi tũthiaga tũkahanania nĩ ũrĩa twanahũrwo nĩ aciari. Twanakunyangwo. Hau nĩ tũhana tũthiaga tũgakĩhanania. Tũkahe nĩ twahũragwo mũno ta tũkĩrĩ kwa military. Na nĩ tũgũkĩũria ĩyo nayo yarĩ style ĩrĩkũ ya kũrera, tondũ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ya tene style yarĩ ĩmwe. Kũhũra na Yahũragwo, kũhũra. No mbere ndaya tũkĩmenya ũrĩa ũkĩhana, Dr. Nĩ mwega? Ndĩ mwega mũno mũno. Nĩguo. Na gwitũ nĩ kwega, ndigire gũkiura tũrĩa ndakwĩra Kĩrĩnyaga. Nĩ ndigire mbura yaura na twaigua nĩ twakenera Ngai. Na mwĩroreri, nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa ũguo Ngai agĩtũcokia haha tũhote gũteretanga na tũgĩe na ũgĩ, tũnorane, tũhote gũthiĩ na mbere. Yes. Karibu sana. Asante. Twakena mũno mũndũ okĩte imĩte Kĩrĩnyaga agĩkinya na thayũ. Ĩĩ, nĩ Ngai. Na nĩ wĩrutĩri mũnene mũno makĩria, nĩ ngatho mũno makĩria. Gũtuĩkaga angĩkorwo he kĩndũ gũtarĩ formula thĩ ĩno, nĩ parenting. Nĩ parenting. Gũtirĩ atĩ handũ mũndũ angĩkwĩra ũrũmĩrĩra gacĩra gaka na marĩa nĩmo maumĩrĩra. It is true. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ĩ basics, ĩ marĩa magĩtongoragia Marĩ kuo. Na nĩkĩo tũrakiuga haha kũ discuss style ici cia gũkĩrera. Njĩra cia ũreri. Ĩ, cia ũreri. Nĩguo. Nĩguo ũkwenda twanjie ha? Tũkwanjia kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ witũ ona ũmwe wetirwo semina akuĩte mwana kana agĩthiĩ kũhika akĩamba agĩtwarwo semina ya kũrera. No na korwo nĩ atwarirwo, ndangĩamenyire, tondũ atagĩte mwana ũcio kana ũtetĩtwo baba kana mami, ndũngĩ understand, ndũngĩtaũkwo nĩ kuga atĩa. Ona rĩrĩa wonaga aciari kana itũra-inĩ, we wonaga matireka wega, no ningĩ ũgĩcoka ũgĩkora kuo, ũgĩkora nĩ kũndũ kwĩna nditi. Ũgĩkora na Nditi, waku. Ĩĩ, waku waku agatindĩka ũguo, kana ũgakorwo ona ũikarĩte nginya na andũ a wĩra, ũrona ta marahĩtia arĩa tũkoragwo nao. Ningĩ waku akinya ĩnji yao, ũgakora noguo areka, okorwo nĩ kũgũithia kĩndũ nĩ agũithia. Koguo tũtingĩamenyire mbere, no rĩrĩa twagĩire ciana icio nĩ twakorirwo rĩu nĩ watindĩka nditi ĩyo, no Ngai nĩ agĩgũteithia tondũ no magĩkũraga. Koguo magakũra. Hau kwaga gũkorwo tũtiamenyete, no hihi nĩ tũngĩerĩtwo korwo nĩ ta rĩu, tondũ rĩu information ĩrĩ kuo. No hĩndĩ itũ tũtiagĩkinyĩte, aciari itũ matiakĩmenyete mũno, twekaga ũrĩa tuonaga rĩu. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩa mũndũ oimĩrĩire, harĩ rwĩmbo rũinagwo atĩ harĩa ndoimĩrĩire. Nĩho hau ũraigua atĩ tũimagĩrĩra ona to kũhũrwo twahũragwo. Andũ matiaheagwo irio. Ĩ, nĩ tumagwo. Ĩĩ, Nĩ kumwo. Gũgatuĩka ndũkũrĩa. Kana nĩ gũtiakoragwo. Ĩhĩ, nĩ wĩrirwo ũhagĩre gĩtheri, nĩ kĩhagĩrirwo. Watigĩrwo nĩgetha wakĩrĩrie. Wakĩrĩrio rita rĩmwe, Gĩa wathiĩ thata. mbanya. Gĩa thata. Waka atĩ gĩa thata wainĩ gwoka we ndũkũrĩa. Koguo nĩguo meciragia njĩra ya kũrera, na kũu kũngĩ matũteithirie mũno. Rĩu na ithuĩ nĩ tũgĩũkĩte tũgakora kwĩna maũndũ maingĩ. Koguo nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa parenting styles iria tũreta njĩra itiganĩte cia ũreri. Ĩ, mĩthemba ngũrani. Ĩ, nĩgetha tũcinyite, tũcirore ũguo, tũcirore ũguo, tumĩre kĩrĩti. Na ngĩtaũkwo, tondũ nĩ njũĩ twanahutia hanini ũndũ ũyũ no ti mũno rĩ, o ũrĩa mwana arakũra rĩ, nĩguo mũthemba ũrĩa ũramũrera naguo ũcenjagia. Ũcenjagia. Tiga kanini ũrĩa ũhiũ ũgakũ-disciplinaga kana ũrĩa ũkũmũrera, tiguo ũkũmũrera e preteen, na tiguo ũkũmũrera e teenager na akĩrĩkia hau. Na akĩrĩkia. No mũciari atũraga e constant. Authority ya mũciari ĩtũraga ĩho, tondũ na ithaa rĩrĩ ingĩthiĩ mũciĩ na nĩ njũĩ maitũ nĩ ahingũrĩra, onaga o mwana, na kũrĩ ũndũ ingĩaria njĩre ca okay, angarũre, anũnge, ngamenya nĩ ndarũngwo, no ti ũrĩa ndakĩrũngagwo na harĩa. No rĩu nĩ aratara atĩrĩrĩ, ndĩkĩrĩ na mũciĩ wakwa, ndĩkĩrĩ na andũ akwa, no nĩ ngũigua mĩario ĩrĩa twaria rĩ, ũrĩa acokia rĩ, nĩ acokia anũnga. Ta mũciari. Acokia ta mũciari, koguo ndarehera gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa mũcia Kĩa kĩa ũciari. Mũciari ona ndagimara, no ningĩ rĩ, njĩra ya gũkĩnũnga no ĩragĩthiĩ tofauti. Korwo nĩ tene ingĩekĩrwo kara ũguo na ngwĩre ndũgeke na njĩrwo ũna na ũna kana nyenyerio nyitwo ĩndĩ mũnini. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũkĩgarũrũkaga. Isitoshe, ũndũ ũngĩ ũgarũrũkaga wa mwana, to gũkorwo mwana ũcio atĩ mĩaka nĩ ĩrathiĩ, ningĩ nĩ ũreri nĩ ũgarũrũkaga igũrũ rĩgiĩ nĩ mwana ũrĩkũ. Mwana wa mbere ndareragwo ta mwana wa mũico. Styles Oh, are nĩ different. tofauti. Ĩĩ, nĩ tondũ arĩ arĩ wa mbere rĩ na wa kerĩ rĩ na wa gatatũ rĩ, mũciari ena hinya. Nĩ Kwĩragwo ma, hinya nĩ nĩ ma, mũgae. nĩ ma. Hinya nĩ mũgae. Mũciari onaga nĩ mwahĩtia ĩ, anyitĩte mwana akamũiga ũguo, akamwenyeria, akamũnyita. Ũyũ ũngĩ nake ũroka gũciarwo e wa mũico rĩ, e wa kanana na kenda rĩ, mũciari ndarĩ na hinya wa kwenyera. Reke ngũrie, nĩkĩo gwatuĩkaga ihinga na nĩ inanagio? Nĩ inanagio. Ti kũnanio kumbe nĩ kũnanio. mũciari nĩ hinya nĩ Ona ũthire. ona kaingĩ rĩ, maikagĩrio arĩa akũrũ. Mama, mama, Ĩĩ, mama ũkona nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, na mwana wa nyũkwa ũrĩa ĩ, ndaroka wega. Mũrore. We mũrore, no we nĩwe mũkũrũ, ũraikĩrio karĩa kanini tondũ hinya nĩ mũgae. Ihenya rĩrĩa ndarĩ, Ndarĩ. ũkũnyita ũguo ndarĩ, no ũrĩa wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, maroraga aya makĩrerwo makoiga, mũtiũĩ ũyũ nũ, mũtiũĩ mũciari witũ nũ, mũtiũĩ ũyũ nĩ baba mũrathaka nake, ndathakagwo nake. Nĩ ũndũ wa style ĩrĩa, koguo onayo nĩ ĩcenjagia Oh, kũringana na na kĩndũ twĩtaga birth order. The birth order. Rĩu tuoka ihinda rĩrĩ tũratũra rĩ, birth order kana mũciarĩre wa ciana rĩ, nĩ tofauti. Tondũ harĩa order yokaga mũno tondũ kwĩna nginya namba kenda. Haha ũmenye namba nĩ cieherete igatigara namba ici. Igĩthiĩ mũno na ithatũ. Ithatũ kana mwana nĩ wiki. Ĩĩ nĩ ma. Koguo nĩwe wa mbere, nĩwe wa gatagatĩ na nĩwe wa mũico. Anyitanĩirie birth order ciothe across. Koguo ona ciana iria ũragĩa wĩ ta Ona ciana iria mũciari ũragĩa. nĩ imataga. Ĩĩ, nĩ imataga. Mwana wa mbere ndarerirwo ũndũ ũmwe na mwana wa mũico. Mwana wa mbere nĩ akacĩirwo mũno. Koguo ũngĩrora wega rĩu ndanjia kũrora psychologically, nĩ nyonaga atĩ style ya mbere tiyo yarĩ ya mũico. Nĩ ciokĩte ithiĩte. Ningĩ mũciari akĩrora ũyũ wa mũico no aramenya atĩrĩrĩ, ona ingĩtũra ndũga ndũgaga rĩ, kũrĩ o mahĩtia no nginya arĩka nĩgetha amenye kumĩra haha. Koguo akoya ũhoro ũcio na ũhũthũ ũyũ wa kĩanda agakorwo nĩ ta ahũthĩrio rũge, rĩu arĩkacagwo nĩ arĩa akũrũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ wega kũmenya birth order ya mwana na mĩaka ya mũciari nĩ ĩrehaga ũtiganu mũrere-inĩ. Oh, okay. Yes. Haya, style ici nĩ irĩkũ rĩu? Style ici rĩ, ciĩho. Harĩ mũtumia wekire style ici 1960, etagwo Anne Bamredd. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩthoma ũhoro wa parenting style atekũhutia. Wĩra wake warĩ classics. Na nĩguo tũhutagia kaingĩ na tũgathoma. No nĩ Arĩ wa tũgĩũkĩte- rũraya. Ĩĩ, wa rũraya. No nĩ okire- Twararaga na gũkũ Afrika. Atũteithagia mũno tondũ na hĩndĩ ĩyo tũtiakĩmenyaga. No nĩ tũgĩũkĩte tũgeka study ingĩ iria rĩu ikũiganĩra mĩtũrĩre itũ. Itũ ya Afrika. No, no nginyagia tũingĩre harĩa. Okire na style cigana ũna. Ya mbere rĩ, na ĩkĩrĩ o kuo nĩ ũkũmĩona rĩ, mĩhĩrĩga ĩno ya ũreri wa mbere, njĩra ya mbere ĩtagwo ya mũciari ũrĩa neglective ũtatindanagĩrĩra. Mũciari ũrarekia. Nayo nĩyo ingĩenda twambe tũrore. Mũciari ũcio arĩ kuo, ta rĩu gũkũ Excuse me. mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũkuona mũciari ũcio ndarekĩrĩra. Okay. Okorwo nĩ maũndũ ma mwana ndarekĩrĩra. Mwana thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tugaga, mũciĩ ũcio nĩ wagaga structure. Ũkaga mũhanĩre wa mũciĩ. Mũtaratara. Mũtaratara. Ta rĩu wonaga mũciĩ ũcio, ciana nĩ ikoragwo ciĩ njui hũre narua mũno. Maũndũ ma mwana ũcio ndaratindĩrĩra. Meragwo umagarai. Ndathikagĩrĩria mũciari ũngĩ weraga ciana atĩ kũu mũthire kana kũrĩa mũthire andũ marĩaga kũrĩa matinda. Aya. Oka, moka, niĩ kwa hwainĩ muoka nĩ ngũmũhe cia hwainĩ, no cia mũthenya mũrĩe kũrĩa mwati. Mũndũ ũcio nginya nĩ ta gũikia araikia mwana akaiye. Tondũ angĩgĩthiĩ kũndũ gũtarĩ rĩ, nĩ egwĩte, kana athiĩ akiunaga igwa ciene bara. Ĩ tondũ akĩrirwo andũ marĩaga. Mũciĩ wa mũciari ũyũ neglective, mũciari ũyũ nĩke tũrauga nĩ mũciari ũrĩa ũtanyitaga mwana wega, ndatindanagia na maũndũ ma mwana, ndarĩ wendo wa mwana, mwana mohorana, anjia gwĩtwara eragwo kanyanga. Mũciĩ ũcio ũrutaga wĩra na kĩndũ gĩtagwo survival for the fittest. Yani we wĩmenyere. Na nĩ ũgũthiĩ gũkũ itũra-inĩ Kenya, na matũra-inĩ marĩa tumĩte, ũgakora nginya mũciĩ ũcio andũ merugagĩra irio ciao. Ithe aroka na kanyama, akaiga karugwo na gatikahu, anengerwo, tondũ nĩ gake. Ũcio nake mwanake ũngĩ akũrakũra, anyita ngũkũ yaku ĩngĩingĩra kwao, ndĩngĩcoka ĩ muoyo, ĩcokaga ĩ manyoya. Ũrĩona manyoya igũrũ, mathiĩte ũguo. Tondũ mũciĩ ũcio matirĩ na structure ya mũciĩ. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũramatongoria. Gũtirĩ mũndũ ũramatongoria. Tondũ ũrĩa ũngĩmatongoria rĩu nĩ ũcio nĩwe Nĩo, neglect. nĩ, ĩĩ. Nĩguo ndatindanagĩrĩra. Ndatindanagĩrĩra na ona wendo wa mwana ndarĩ mũno. Na mũciari ũcio nĩ araingĩha matukũ-inĩ maya. Ũtarĩ na wendo mũno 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 wa mwana. Na akorwo ena wendo wa mwana rĩ, ti wendo wa kũruta character thĩinĩ wa mwana kana kũmba mũndũ wĩna mĩtugo mĩega, nĩ kũrĩha bici, gwĩka, gwĩka. No wendo nĩ low. Koguo mũciĩ ũcio rĩ, ciana ici rĩ ituĩkaga njui hũre, ikahũrwo tene mũno. Ngwĩciria kiugo kĩu andũ nĩ maranyita. Njui hũre, thiĩi mũkeyethere. Na ciana icio nĩ, nĩ, tondũ ndarora o mũhĩrĩga rĩ, nĩ ngũcoka heane mwana ũrĩa mũhĩrĩga ũcio ũrutaga. Mwana ũcio nĩ akoragwo arĩ, arĩ mwana ũngĩingĩra risk-inĩ na ihenya mũno. Tondũ angĩthiĩ acemanie na gang ya ciana ireka ũru, Agucĩrĩrio. agucagĩrio na ihenya tondũ ndahetwo mũrũgamo wa mũtũrĩre. Ciana icio ona ũngĩthiĩ mũciĩ ũcio rĩ, ũgũkora atĩrĩrĩ, hwainĩ ona gũtirĩ ũrĩa ũkũrĩrugwo kĩ, na ti tondũ gũtirĩ, ũndũ ũcio ndũtindanagĩrĩrwo. Wa kerĩ rĩ, ona wanathiĩ mũciĩ ũgakora ciana ikomaga mbere nginya ya gwĩthamba. Ũkona mwana athire gũkoma na ndanethamba, na mationaga arĩ ũndũ. We thiĩ tu toro, wona toro rũciũ ũkĩre ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Wĩna gĩko. Ĩni, ĩni, ĩ, rĩu ũcio nĩ mũciari ũmwe arutaga mwana ũkorwo very risky to joining gangs, tondũ angĩthiĩ akore ũndũ ũrekwo ũru, ndarĩ na standard ya right and wrong. Mũciari ũtaratindanĩrĩra rĩ, Ndaratindanĩrĩra. no akorwo nĩ ũguo aciarĩtwo, kana no akorwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta rĩu tũgũiga kwĩ busy. Rĩu twĩ busy, na ũkona atĩrĩrĩ, andũ nĩ mekĩrĩire tũũndũ twa gũthiĩ gwetha mũno. Tũgagĩthiĩ gwetha, nĩ tũretha tondũ economy, ciana ici no nginya irĩe. No nginya irĩe. Na no nginya ithiĩ cukuru, na no nginya ithome na cikare wega. Onacio nĩ iragũtindĩka, nĩ irenda gũikara wega. No no nginya mũciari amenye atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiaga gũcietha, ona tũgĩthiaga kwenda mbeca na maũndũ manene, twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo balance. Tũririkane mwana ũyũ no aratũbatara. Rĩmwe Mũgambo waku no ũrabataranĩka Nĩguo. na direction. Ũcio nĩ the neglective. Neglective. Ona report form ndaroraga. Aya. Ndarĩ ihinda. Ona ũgũkora nĩ merĩtwo mageka mageka na magũre magũre. Ũcio ndoĩ. Oĩ kũrĩha bici, mwana athiĩ cukuru, amwĩra nĩ ndagũtwara thukuru, niĩ ndirĩ na wĩra nawe. Koguo neglective, tũmenye mwana ũcio nĩ acokaga kuma mũciĩ ũcio ena agĩte mũtaratara ũrĩa ũrabataranĩka. Mũciari ona aruta indo icio ciothe no nginya oke ekĩre character, a invest Thĩinĩ wa thĩinĩ wa mwana. mwana. Nĩgetha Na mwana mothe nĩ ũcio- ma na mothe- gwetha, ma gwetha, na ma gwĩkĩra na ma gwĩkĩra. character. Wĩkĩre balance. Na ndũrĩ mũndũ mwana mũciari ndũngĩhota kũ delegate. No ũ delegate athambio, no ũ delegate aheo irio, no he handũ hatadelegĩtagwo. Haha kũmwĩkĩra. Kũmwĩkĩra hau nĩ haku, ndũngĩneana hau, tondũ ona no ekĩrwo nĩ andũ angĩ, agoka agĩteaga akaiga mami ndanjĩraga, baba ndanjĩraga. Values ici Values icio itirĩ ciumaga ho. kũrĩ we. Ciumaga kũrĩ mũciari, na nĩwe ũhetwo wĩra ũcio. Ũcio nĩ mũrerere wa mbere. Ũngĩnjĩtĩkĩria tũthiĩ wa kerĩ. Wa kerĩ. Wa kerĩ nĩ ũrĩa tũreta, ũcio nĩ neglective, kũrĩ ũngĩ tũreta permissive. He? Nĩ mũciari mũhũthũ ngoro. Mũciari ũcio e wendo mũingĩ wa mwana. Ũcio nĩ atindagĩrĩra the nitty gritty. Ũcio ndarekagia. No ningĩ rĩ, mũciari ũcio e wendo mũingĩ, no nĩ Mũkĩru. agaga control. Oi Jehova. Nĩ araheragwo atĩrĩrĩ, ũngĩenda nga kĩrĩa gũkũra nga nga kĩ, nĩ twaugaga yenda mũno. Ya, ĩkũraga nĩ rũrĩra. Nĩ rũrahe hathanga andũ. Mũkĩhumo nĩ anjĩraga Yes. kaũndũ ta kau. Na Yes. na aciari aitũ ũndũ ũcio nĩ macokagĩra wega mũno. Yenda mũno. Ũyũ nĩ endaga mũno. Agakorwo ngoro yake ĩkuĩtwo nĩ mwana. Atĩ permissive ndaiga nĩ mũhũthũ ngoro mũciari ũcio. Na ahũthĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ, wa mbere onaga mũtũrĩre wake ta ũra depend na mwana ũyũ. Koguo mwana ũyũ angĩhĩtia, mũciari ũcio atuaga nĩwe. Nĩ aonaga mahĩtia Oh, mũno, agatũma ma affect ngoro yake. Akona tarĩ we ũracamba. Akona ta mwana angĩgwa kĩgeranio, onaga nĩwe nĩ tawe wagwa. Kũu mũciari ũyũ no eke anything nĩgetha Anything. mwana ona aheo result ingĩ. Aya nĩo marĩhaga. Aya nĩo marĩhaga, aya nĩo mathiaga kũiya, aya nĩo mera mwarimũ ĩka ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Na ũririkane kĩgeranio twekire ona aciari matiamenyaga tũreka rĩ. Tiga kũmenya kĩgeranio matioĩ. Mũthenya wa KCSE Ona matiamenyaga atĩ makoragwo ciana cia thikũ ici irarugĩrwo wega tũirio. Makoragwo mũgũnda. Na ndakwĩra ũgũthiĩ wĩke kĩgeranio no ũcoke. No ũhĩtũke. No ũhĩtũke. No ũmũthĩ mũciari ũcio nĩ egũthiĩ obici atinde akĩra andũ rĩu ũkai tũnyitane moko na mahoya nĩ mega nĩ ndĩmendete. No mega. No nĩ ũrona ena anxiety. Permissive ũngĩenda kũrĩkia kuga atĩrĩrĩ, Nĩguo. mũciĩ wa mũciari ũyũ mũthuri na mũtumia rĩ, aciari aya mathondekaga watho wa ciana na magathũkia mawatho. They make laws and they also break them themselves. Ĩĩ. Makauga gũtigekwo ũũ, no gwekwo. They have no power to stand very Oh, firm. matikũrũgama No. ground macoke maige Yes. tũugĩte No nĩ ũũ. moigire atĩrĩrĩ, mũtigeke, mũtigeke, no nĩ magaga consistent Ya kũrũmĩrĩra. gũthingatithia. Acio mahana bũrũri wa Kenya, mawatho nĩ tũĩ gũthondeka. Mathonde nĩ twaragia biũ. No no kũrũmĩrĩra. Anyway. Hatiũkaga. Ũcio tũmwĩta na mũciari ũcio ingĩmũringithania na ithe wa na ithe na nyina wa Samson kĩrĩkanĩro-inĩ. Marĩ ega mũno, no nĩ mendire Samson mũno, amatwarire kũnene ĩ mathiaga mamũrũmĩrĩire, no marĩ andũ ega na marĩ andũ a Ngai. Ũrĩa ũngĩ wa neglective ingĩringithania Eli na anake ake. Ndatindĩrĩire, uninvolved, no nĩ amenyaga nĩ marahĩ. Nĩ marahĩtia. Ona Ngai nĩ arĩtie akiuga eke ũrĩa Ngai egũkĩona kwagĩrĩire. Aciari acio othe me Bibilia-inĩ, ũyũ permissive rĩ, gwake aikaraga akĩdictate. Mwana ũcio angiuma thukuru oke oige ndekũrĩa ngima ona ĩ nduge, nĩ kũrugwo kĩndũ kĩngĩ. Ndakwĩra athiaga akaiga rĩu tondũ nĩ arega rĩ, ta mwĩkĩrĩre mũkorogo hau. Ũcio mwana nĩwe wathanaga, mũgambo wa mwana wĩ igũrũ mũno, na mwana ndarĩ arakũra biũ, nĩ tondũ mwana ũyũ na haha nĩho aciari aingĩ Kenya marĩ, tondũ ciana nĩ nini. Ithuĩ rĩu twĩ 11 rĩ, kana 9 rĩ, mũciari ũyũ ndarĩ na ihinda rĩrĩ. No Ena kũrĩa kangĩ kĩrĩa kĩrugirwo. Ena kangĩ karongithia, ena ũngĩ wĩ thukuru, nawe nĩ woka mũkũrĩa kĩrĩa kĩho. Koguo mũciari ũyũ nĩ ahotaga kũrũgamĩrĩra mathani. Nĩ mũciari wa matukũ maya rĩ, tũramũteithia akuũke, ateithĩke, ambe amenye akĩrera mwana ũyũ rĩ, mwana ũyũ meciria make matirĩ marandũndũka kũ understand wega na ũru, koguo no arabatara direction. Oka waiga ũndũ rĩ, mũciari ũyũ abatiĩ kũgĩa na hinya wa gũthingata na gũcokera, nĩ ndĩramwĩrire ona ũndũ ũyũ ti mwega, nĩgetha mwana ũyũ athiĩ in the future rĩ, ahote kũgĩa na reference ya right and wrong, nĩgetha atige, tondũ onaga mwana ũyũ wa permissive athiĩ in the society athiaga gwatha andũ, ahĩtũkaga na andũ, nitapita na nyinyi. Tondũ oĩ Nitambomoa. Ũrĩa uga ũrĩa oiga. Goes. Atũrĩte oiga ũndũ mũciĩ ũcio rĩ, ũgekĩka, mũrarega gwĩka nĩkĩ? Na we nderirwo nĩ ũru. Nĩ agĩthiĩ haya akorane na kũrĩa kũrĩ nangĩ nake. Nake rĩu ũteragwo. Agakora andũ na akaremwo nĩ gũikara in the established structures. Andĩkwo ndangĩhota gũikara mwandĩke tondũ ndarahota kũgũa. Hihi nĩho haha harokĩra thĩna tũrauga Generation Z ĩno, tũramĩta Gen Z, ĩna thĩna wa kuma mawĩra, atĩ maroka magakwĩra, "Peace, start your job." Na na ndarĩ na reason. Koguo nĩ twanjĩtie kũigua araigua effects cia mĩrerere ĩno thĩinĩ wa mawĩra. Ararigwo atĩrĩrĩ, ndĩrathwo nĩkĩ? Ndirĩ ndathwo. Ndĩrokĩra thaa 2 nĩkĩ? Ndĩrokĩra thaa 2 nĩkĩ? Njagĩrĩirwo nĩ gũkĩra rĩrĩa ndĩraigua nĩ ngwenda gũkĩra. Magacoka makarĩkia na atĩrĩrĩ, "It's my life." Ũcoke ũmenye mwana ũyũ ndarĩaga irio, ndarĩaga mũikarĩre mwega, nĩ ararigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ ndĩrenyerera, na my father na my mother mena ngari 2, na no niĩ gwitũ na ndingĩgĩtwara cierĩ, nĩkĩ ndĩrenyerera? Nĩkĩ gĩkĩ ndĩretha? Ĩĩ, nĩ permissive. Mũciari nĩ ekũbatara na ndikariganĩrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, permissive parent ũyũ mũhũthũ mũno rĩ, nĩ eheraga gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa mũciari, akenda gũtuĩka a special friend kwĩ mwana. Akenda gũtuĩka ta mũrata. Nĩo twĩragwo mametaga kamami, kababa, kamami gaitũ rĩa tu, ũkanjia gũthaithaga mwana ũguo. Na reke ngwĩre, wĩ mũciari no ũtuĩke mũrata wa mwana, you can be friendly, No. but not a special friend. No nginya ũtũre ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mũciari. Kĩu ndũkanathonge. Ndũkanera mwana waku athiĩ igũrũ, ndũgathiĩ igũrũ, mũkorane kũrĩa. Remain maintain the ground, nĩgetha rĩrĩa arĩcoka, tondũ mwana nĩ athiaga igũrũ akaigua ta aragerera igũrũ, nĩ ma airs mwĩrĩ arathiĩ akinyũkĩtie ũguo, aka bounce. Mũtingĩ bounce nake arakara, ndũngĩthiĩ igũrũ ũguo, ũgũikara haha nĩgetha rĩrĩa arĩcoka agũkore. Akore moko ma kũmũnyi ndakahaboka, tondũ mwana ona ũngĩona athiĩ igũrũ ũguo, haha thĩ no arĩcoka. Ĩtondũ nĩ thĩ ĩno, nĩ thĩ reality, no arĩ face ya mũtũrĩre ũrĩkũ, atĩ thĩ ĩno ndĩrĩ tambarare, ndĩiganaine, kwĩna marĩma na kwĩna ũcio nĩ mũciari ũcio. Na rĩu aya arĩa ũgwetete already, ũyũ permissive na ũyũ Neglective. neglective, no ũkorwo na character cia cierĩ, style yaku to ĩkorwo ĩmwe, no he ĩrĩa ĩyo nĩyo ĩronekana mũno. No nyita ndaiga, tondũ rĩ, waiga ũguo rĩ, he maũndũ marathiĩ magatukana, ũkona wĩna he mũndũ wĩna character cia permissive na hena mũndũ wĩna Nĩ nyitanaga. Nĩ nyitanaga, ĩ? Tugaga atĩrĩrĩ, aciarĩ rĩ, Mapresentaga low demand on the child. Koguo tũmakombaina matinyitaine biũ. Ta rĩu ũngĩrora Kenya mũno rĩ, aciari aingĩ ti neglective but they are nĩ permissive. Permissive. Tondũ harĩa ha neglective rĩ, nĩ moimĩte tondũ no gũkĩrĩ na mĩario, gũkĩrĩ na information, nĩ tũrathiĩ nĩmaramenya. Kanitha, nĩ tũrateithio. Ningĩ andũ nĩ marenda ciana ciao. Rĩu kĩrĩa kĩroka gĩkaingĩra mũno nĩ ĩno Nĩ yake. Permissive. Na mũgĩkũyũ aigĩte runagĩra harĩa rũhũthĩire. Ona mũrĩ inyuerĩ mũthuri na mũtumia, ciana nĩ imũroraga ikamenya Ũyũ nĩwe. Ng'ania nĩwe ũngĩingĩra box narua. Koguo mokaga Na ciana ma nĩ njũgĩ. Yes, nĩ mamenyaga ũyũ nĩ permissive. Onoiga watho no arĩ no arĩũninĩra harĩa. Tũngĩmũtwara ũũ no ũũ nĩ Gĩthioro wa agarũrũka. nguraĩ. No ũyũ ũyũ ũngĩ, ũyũ nĩ mũũgĩ nĩ onaga. Na no ũhote ũhote kuona mũtumia nĩwe ũrona. Mũtumia nĩ arona ciana ici ũrĩa iratwarithia ithe wao. Na irathiĩ ikamuonera na harĩa ũguo. Nĩ tũkwĩranĩte tũtigeke ũũ. Agĩũka ũguo nĩ aingĩririo tondũ runagĩra harĩa rũhũthĩire. Anyway, Rũhũthĩire. tugaga aya erĩ common denominator, they place o low rũndi demand. Mahe ciana Responsibility ya mwana ĩgatwarwo thĩ, makaga kuonia mwana nĩ abatiĩ kũrũgama ekinyĩre. Harĩ wa gatatũ. Ah, harĩ wa reke ndĩkia kuga ũyũ permissive rĩ, ciana ciake ciathiĩ into the future ithiaga, nĩ ngugĩte, ithiaga kũbulldoze andũ nĩgetha metĩkĩre ũrĩa aroiga, tondũ nĩ arigwo atĩ mũrarega nĩkĩ. Number two, nĩ marĩ thĩna na wathani. Oh, Okay, yeah. ti submission, authority. Authority. Nĩ maremagwo nĩ kũbuata mawatho. Tondũ watho, wathani wa mũciari nĩguo divine na nĩguo wa mbere. Mũciari nĩwe wĩ the legitimate authority of a child. Kuo mwana kuma kũrĩ Ngai. Angĩremwo nĩ kũrũmĩrĩra mawatho Arĩ gwaku gwaku. ona kũrĩa kũrĩa agathiĩ nĩ arĩremwo. Koguo nĩ arigagwo nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũcio. Nĩ very very, no nĩ tũrathoma na mwĩrora rĩu nĩ arathiĩ akĩmenyaga. Tũngĩthiĩ ya gatatũ no ngene. Nĩgetha tũrĩkie na ya kana. Ya gatatũ rĩ, nĩ mũciari rĩu opposite this one, etagwo authoritarian, arĩ watho wa mũbeberu. Kũu watho ũrĩa ũrutaga wĩra ugaga, "I said it." And it's final. It's fine. Number two, Period. Mũciari ũyũ arĩ mawatho maingĩ. Kũu kũoparĩtaga na do and don't. Don't. No gũtirĩ elaboration, why are you doing and why are you not doing. Ndĩrakwĩra. No nĩ niĩ ndoiga. Koguo watho nĩ mũingĩ. No ena watho nyingĩ mũno, control ĩkoragwo ĩ high, but he lacks love. Wendo nĩ ũthiaga thĩ tondũ mũciari ũyũ waga gwĩka ũrĩa arenda nĩ athiĩ thĩ na nĩ apanishaga kaingĩ na ihenya. Koguo mwana ũcio nĩ akũraga gatagatĩ ka mũciari na mwana nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo emotional detachment, nĩ marekanagia mawĩigwi-inĩ. Ĩĩ. Ũgakorwo mwana ũcio ndangĩhiũha gũthiĩ kũrĩ ithe kana nyina, tondũ ona ataugĩte ũrĩa ekugaga atarĩkĩtie nĩ aririkanio gũkũ ũmenye nĩ gwakwa. Gũkũ nĩ gwakwa. Na watho ũrĩa ugaga kũu nĩ atĩrĩrĩ, mwana nĩ wa kuonwo, mwana ti wa kũiguo. Mwana nĩ wa A child is to be seen but ti not wa to kũiguo. Ĩĩ, na rĩu nĩho ũkũnjĩraga twakũririe ũguo, itũ ti arĩa a kũiguo, Nĩ a kuonwo. Baba wanyu waigua nĩ gũka ũkĩte, ndakwĩra andũ amwe matiganagia kĩrĩa megwĩkaga, makaunĩka, magathiĩ, Ihenya. magakinya handũ magakira ũguo. Rĩu mũgakira mwetereire mami rĩ ekwĩrwo atĩa, tondũ kwarĩ na watho ũcio authoritarian parent. Rĩu mũciari ũcio rĩ, nĩ ariricaga mwana ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo perfectionism. Athiĩ akũra rĩ, onake nĩ akenda andũ maikare ũguo. Ndakoragwo na benefit of doubt, ndakoragwo na Second middle chance. ground, second chance. You are either white or dark, you are either a devil or an angel, but no benefit of gũtirĩ doubt. gũkũ gatagatĩ-inĩ. Ĩĩ, koguo mathiaga magĩethaga mwarutithania wĩra nao, marenda ũkorwo ndũrĩ handũ ũra make a simple Wĩ- Na wa mendaga perfect. Ĩĩ, na wa make it all collapse, you start again. Rĩu andũ acio nao magakorwo nĩ ega mũno na mangĩtua kũruta wĩra, marutaga wĩra mũtheru, no ningĩ nĩ makoragwo me pruned to stress, nĩ makoragwo me pruned to coming down, tondũ rĩrĩ mũtũrĩre ũyũ na mũikarĩre ũyũ rĩ, mũtũrĩre ti straight, mũthiĩre wa mũtũrĩre ti rĩngĩ nĩ gũkora wakora Koguo andũ gakona. Acio mendaga tũthiũ na tũthiũ. Tũthiũ, tondũ ũguo nĩguo Guo tũĩ. Ĩĩ, erirwo ũũ na gũtiarĩ kwaria na gũtiarĩ kwerambũrĩtwo. Nĩ mwana ũrĩkũ ũriricagwo into the future nĩ mũciari ũcio? Nĩ mwana very hard working. Kĩo. Kĩo nĩ arĩ na nĩ oĩ kũigua wathani. Ndaquestionaga authority. Yes, na hau niho weragwo atĩ ndaiga ũthiĩ Mĩrũ, ndũkũria ndathiĩ Mĩrũ gwĩka Gwĩka atĩa, atĩa na ngũthiĩ na atĩa, ngũthiĩ atĩa, na ngũikara we nĩ atĩa. wĩkore Mĩrũ. Ndakwĩra ngĩhingũria maitho nguone kũu. Na koguo andũ aya also they are prone kũhinyĩrĩrio. Kũhinyĩrĩrio, mũndũ ũcio rĩ, no ahiũke, mwana ũrĩa ũreragwo hau rĩ, no age an ability ya gũtuĩka independent. Oh, really? Ona ũrona mwana ũcio arĩ na mũciĩ wake, no athire gũ consult mũciari. Tondũ arĩ ũndũ Gwĩka ũngĩ atĩa oĩ. Gwĩka arona ta arahĩtia. By the way, monaga ta marahĩtia all the time, tondũ mũgambo wa mũciari warĩ do don't. Ndaheirwo an opportunity kũ discuss, ndaheirwo an opportunity twarĩrie, gũtiarĩ collaboration, it is one way. Koguo mwana ũcio nĩ mwega akĩruta wĩra, no mwana ũcio ũngĩikarania nake nĩ wagaga wendo. E mũndũ mũraikarania nake mũkĩruta wĩra nake, wĩra nĩ mũkũruta, no akenagĩra task. They are task oriented, they are not people oriented. Koguo maũndũ ma wĩigui ma mũndũ ma mũtũrĩre ũyũ Feelings. Ndarĩ. Koguo ũngĩũka uge wĩna kaũndũ, akũblastaga across the line, akauga ndĩngwendaga wambe task oriented. Ndarĩ na balance because they are two. It's task oriented and people oriented, nĩ ũndũ maũndũ ma andũ nĩ mokaga. Mũndũ ũcio no age kũigua ũkĩhĩtũkĩra handũ. They're not Nĩ ũkwĩrĩirwo empathetic. Ndangĩhota kũingĩra in your Rĩu egũkũria atĩrĩ, na rĩu wĩra ũyũ gũtigĩra tondũ nĩ Ũgũtigĩra nĩ ũrathiĩ Na leave. hĩndĩ ĩyo maithori maraikũrũka gũkũ harĩa ũgereire, nake arakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa that love is not there. Ndarĩ na ciugo. Ndiraiga tũ compromise wĩra, ndiraiga twage kũruta wĩra ũrĩa tũroiga. No nĩ kũrĩ nĩ akoragwo e mĩario. detached mũno. Detached. Aya matingĩkorwo HR. No, they don't do very well in HR. Maybe they can, but Mangĩbundithia. Mangĩbundithia, because nĩ kũrĩ chances cia gũkũra. No rĩu mwana ũcio nĩ arutaga wĩra wega. Ta reke twambe tũcoke rĩrĩ harĩ ũguo tũrona mũciari ũyũ nĩ ũrĩkũ. Koguo nĩ abataraga kũgĩa na balance, onokorwo nĩ mwana tũrenda akĩgĩe na A. Mwana ũyũ athiaga akerwo thukuru, ndakwĩra ũũ, ũinũkie A. I want A from you. Na waga kũinũka Na ũmenye waga kũrĩa kũinũkia ũmenye ũkũrara. kũrĩa ũgũthiĩ. Na rĩngĩ mwana ũyũ rĩ, nĩ B plus material. Mwana ũyũ rĩngĩ rĩ, kũrĩ mwana ũraigua atĩrĩrĩ, niĩ to mũhaka thiĩ university, ndĩrenda gwĩka course No even in the middle, ndangĩaria. even in the kana ici college njĩke. Mwana ũcio nĩ Tertiary. momanyuo. Mwana ũcio andiraga na skills iria ironeka. Mũciari arenda eke academic courses, atuĩke lawyer, atuĩke ndagĩtarĩ wa family. Family ĩno tũtirĩ ndagĩtarĩ. Na rĩngĩ mwana ũyũ aiguaga arenda music. Thĩna ũrĩa ũgĩkoragwo hau, we ndangĩtĩkĩra mwana Haha wake nĩho eke. Tuonaga mwana hihi tuge nĩ ũndũ wa mahĩtia ma thĩ ũrĩa gũgĩthiaga, mwana akoha nda. Mwana akoha nda rĩu. Agoka akerwo rĩu Aroka akĩinainaga. Tondũ ũrarigwo rĩu egũthiĩ kũ. Atĩa, mamina nĩ njamba rĩ. Kana hihi nĩ mwanake akahinda na ihu kũndũ, akarigwo rĩu ekuga atĩa. Na nĩ mũirĩtu ũrĩa arenda, kana akabĩrwo mũirĩtu nake akabĩrwo, ararigwo ekũgera kũ. Na ndeto icio ningĩ wacoka wona mwana ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo na an open communication. Kaba akere tatawe No okere ndagoke aciari, no mũciĩ. Ndagoke direct. Hau hena thĩna, tondũ mwana ũyũ nĩ aga that closeness, nĩ haga ata nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the attachment theory. Ũkĩrera mwana, mwana nĩ atuĩkaga attached kũrĩ mũndũ ũrĩa the primary care. Ĩ, ũrĩa rĩu wamwanjiri Ĩ, koguo wanjĩria. Aciari aya erĩ, okorwo nĩ mwana ũrarerwo nĩ mũciari ũmwe, nĩ agĩe na attachment. No ningĩ tũtiraiga atĩ ahĩtia ndũkũmwĩra. Mũciari nĩ abatiĩ, mwana angĩhĩtia, you discipline. No ningĩ wa discipline tugaga ona ũngĩkorwo tũkĩrĩtwo tũtikaho, thirikari nĩ ĩraiga ũguo, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrakiuga atĩ Waiga gĩboko thĩ. Waiga kĩboko nĩ wanina. Na mwana ngoro yake ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ, na kĩboko nĩkĩo gĩthaũraga. No ningĩ njĩre mũciari, kĩboko gĩgĩthaũra rĩ, tũtihũraga ũguo. Tũhũraga tũcoketie na tũcoketie na na mũciĩ. Attachment na mwana. By the way, no mũhũre acoke akwende. Tondũ Oke mwĩra tiwe agĩkenaga rĩ. Ndahũra nĩ Nĩ mahĩtia. Mahĩtia ngũruta na nĩ mauma. Mwana akena akũria atĩrĩ, "Mama, na tutaenda mahali tulikuwa tunaenda." Mwana nĩ arĩ kaũndũ ka mũciari atĩ ona ũngĩ, tondũ na Ngai witũ nĩ atũdisciplinaga. Tũ discuss ya mũico Ya nĩgetha mũico mathaa nĩwe ĩno. matigathire. Rĩu nĩ twakĩ discuss ya mũico. Rĩu tũrarora tũkoria atĩrĩrĩ, icio nĩ O nĩ ciathiĩ ithatũ? kũguo. Na nĩ nyingĩ. Okay, Harĩ no ĩngĩ icio nĩ- ndikũ icio nĩ njiganu. Ũcio ũngĩ etagwo helicopter, helicopter parenting. Helicopter nĩyo. Ũcio ekaga ũguo ĩ, nĩ ta kũrũra ũrũraga. Athiĩ handũ rĩ, akaigua nĩ hathomithio ũũ, hathomithio ĩ, ona ndana understand integration ĩgũkĩra kũ. Agathiĩ oete, agathiĩ mũciĩ erĩte mwana, kuma mũthĩ ndaigua ũũ gũkũ mũtigeka. Nĩ ũrĩa aiguire etagwo Ndarĩ helicopter. mũsimamo. Ĩĩ, athiaga akĩũnganagia point, ndaramba kũmenya kana nĩ ikũ. Kana ona ciana ciake rĩ, ingĩ arathiĩ kũmera na nĩ maumĩte stage ĩyo mena mĩaka 31 rĩu. Rĩu ndaramba kũrora helicopter parent, ndikwaria ũhoro wake wa mũico rĩ, nĩgetha etagwo authoritative. Ũyũ wa gatatũ aima ũrĩkũ? Wa gatatũ auma authoritarian. Oh, authoritarian. Ũyũ nĩ watho mũkĩru. Ehe, authoritative nake nĩ ũrĩkũ? Authoritative rĩ, ĩno rĩu nĩyo the true ideal one. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo etĩkĩtie kwake kwĩragwo atĩrĩ, watho ũrĩa ũrutaga uga atĩrĩrĩ, "Let's discuss this." Oh, twaranĩrie. Ũkaitwaranĩrie. Number two is oyaga parenting as a collaboration, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ rũgendo twĩ hamwe. Number We na three, mwana. Let's walk this journey. E watho no nĩ arĩ wendo. Nĩ abalancaga watho na we Na wendo. Koguo nĩ arĩ watho no nĩ arĩ control no nĩ arĩ love. That's authoritarian. Na mũciari ũcio rĩ, nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo open communication. Gwake andũ nĩ maranagĩria. Ũkai twarie. Mawatho matuagwo andũ maikaire thĩ. Rekei tuge atĩrĩrĩ, as an example, thimũ itirĩhingũragĩrwo thutha wa mathaa maya. Ndarauga atĩrĩrĩ, mũtikahingũragĩre thimũ, arauga atĩ tũtirĩhingũragĩra thimũ. Koguo we wakinya It's us. mũciĩ thaa 3 yakinya, thimũ ikahorio. Kwa mũhano. Okay, rĩ. Kwa mũhano. No ruga ĩrĩa ĩrario rĩ is collaborative, rekei twĩke, tiwe Oh, nĩ ũrĩa wĩ ithuĩ. harĩa rĩ. Koguo ona ici ikĩigwo rĩ, Ah. ona yake nĩ aigĩte. Ciana iroiga atĩrĩrĩ, nĩ ithuothe. Rĩu in fact ona tũgĩthiĩ tarĩu kwĩra ciana thukuru ikonganie mahuti rĩ, twaragia ruga ĩyo, tugaga atĩrĩrĩ, "Let's keep our compound clean." Nĩ ithuothe. Nginya mwarimũ nĩ arauga ũguo, ciana ikaga atĩrĩ, nĩ ithuothe, magathiĩ monganĩte, mareciria mwarimũ nĩ arongania, mwarimũ no oe kamwe no nĩo mekũngania. No language open na rĩu rĩ, ndingĩenda mũthikĩrĩria angĩhota athiĩ athome wega Luka 15 kuma mũhari wa 11 nginya 23, the father of the prodigal son. Ũcio nĩwe mbica njega ya mũciari authoritative. Mwana arĩ na ciana Authoritarian. igĩrĩ, authoritative. Oh, Authoritarian nĩ wa watho. Oh, authoritative rĩ, rĩu nĩwe ideal. Rĩu ngĩkũhe summary ya mũthuri ũcio rĩ, na nĩ Jesu waheanire ngerekano ĩyo rĩ, ũndũ wa mbere arĩ na ciana igĩrĩ o ta mũndũ wa Kenya, arĩ na two sons. Ũcio ngwĩciria nĩ digital wa rĩu. Number two, mwanake wake ũrĩa mũnini okire kũrĩ we akĩmũria igai rĩake amũne, ndatũmire nyina. Na ũngĩrora passage ĩyo Jesu akĩmĩheana nginya ĩgathira rĩ, hatirĩ handũ nyina agwetetwo. Koguo nĩ ithe arandiru na na ciana, mwana which means, direct. Honekaga atĩrĩrĩ, mũciĩ ũcio warĩ na structure. Mwana ũcio okire kũrĩ ithe direct kũria kĩndũ kĩritũ mũno. The father, mũciari, ndarucire temper tondũ nĩoĩ kũrĩ wĩra arutĩire mwana ũyũ, na ihinda nĩ rĩakinya mĩaka ya kumagara, ndarĩ ũndũ angĩka, no reference ĩrĩa amũhete ona athiĩ no agacoka. Agacoka na nĩ He acokire. had a lot of confidence in his parenting style. Ona ndarĩ ndamwĩtĩirie andũ amũrie nĩ ũrenda ĩke, agĩthiĩ ũrĩa kiri nĩ tũrĩa agĩthire akĩrĩa kĩ, no nĩ akinyire handũ maandĩko moigaga agĩcũrania, kwa baba kwĩna andũ aingĩ. Point of reference, aribaire mũtũrĩre wake na na mũciĩ. Ndetigĩrire gũcoka tondũ nĩ No. aitanga indo. He came back to his senses. Acoka rĩ, ithe akĩmenya wĩra wakwa nĩ wakinyanĩra. Train up a child na njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na ndaka onauma no agacoka. Mũciari ũcio kũrĩ wĩra arutĩte, na nĩguo ndĩrenda kũria aciari arĩa mena twana tu, nĩguo nĩ ndĩ maroka wiki ĩno, amwe nĩ mekũhinga, arĩa angĩ marahinga next week, tũgũikara nao mĩeri 2. Ndagũthaitha mũciari. Kũrahingwo nĩ kĩrahingwo tene ũguo? Form 1, 2, 3 nĩ mekũinũka na primary nĩgetha kĩgerio Oh, nĩgetha gĩkagwo. Kĩgerio gĩkwo ĩ tondũ Ĩĩ, ndoria mũciari atĩrĩrĩ, thiĩ ũthome hau, na reke ngwĩre, rĩrĩa acokire mwana ũcio, mũciari akĩmũhĩmbĩria, tondũ na mandĩko moigĩte harĩa ithe arĩ aikarĩte handũ nja arorete bara, koguo atũraga etereire mwana wake no ageka atĩa. Acoka. Aciari, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ciana iria ironeka ta ithiĩte ikora njĩra rĩ, na igaikara ta ũrĩa ũtekwenda rĩ, ikara ũrorereirie ũkĩmenyaga wĩra ũrĩa ũrutĩte. Reke ngũrie nĩgetha tondũ mathaa maitũ me hakuhĩ Nĩ mathira. gũthira. Ũngĩkora because ũrĩa kaingĩ twetendaga kũrera kaingĩ nĩ ũrĩa hihi tũĩ, nĩ ũrĩa twarerirwo, na tũgekora tũtirarera ũrĩa kwagĩrĩire. Mũciari no a go through counseling ta rĩu atembee na mũndũ tawe nĩgetha acenjie nginya mũrerere? Atĩrĩrĩ, ndareherwo mwana kĩrũngũ ya obici yakwa rĩ, nyambaga kũndiru na mũciari. Ti mwana? No ona matinganagĩria hamwe, mũciari nĩwe wambaga kũingĩra, na mwana mũnini rĩ, ndangĩrehe. To ti malaria. Nĩguo. Anjĩre nĩ arĩo nĩ kĩongo, nyandĩke nda. No. Nĩ mũciari Nĩ mokaga nake. Mokaga maingĩra obici rĩ, nyambagĩrĩra mũciari. Ngaria nake, ngamenya nĩ ha horĩte. Ngacoka rĩu we ngamba kũndiru nake. Haha nĩ ndĩrona ũũ na ũũ, ngacoka ngamwĩra ĩra mwana oke. Na nginya mwana oka a introduce kũrĩ mũciari akoima ngatigwo na mwana. Session ya mũico magoka marĩ au. Marĩ erĩ. Kũrĩ kĩrĩa mũciari ainũkagia Na kwĩ kĩrĩa mwana ainũkagia. So ngwendaga kũrĩkia na kuga atĩrĩ, Yes. mwana ũyũ oka rĩ, ithe atũrĩte amwetereire. Ikara wetereire mwana waku tondũ no arĩcoka. Angĩkorwo wĩ wĩra warutire kũringana na ũrĩa maandĩko maroiga, ndakehera. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, acoka akorire kwĩna mbara. Ũrĩa mũkũrũ rĩ, atũire kuo akĩruta kĩndũ gĩtagwo sibling rivalry. Ĩrĩa njũru mũno, akĩanjia kuga rĩu nĩ athĩnjĩrwo ekwo. Ithe rĩ, na haha nĩho ndĩrenda kwarĩria aciari Yes. arĩa maranjigua. Mwana ũyũ watigwo rĩ, nĩ ecokirie na akĩruta mbara. Nake ũyũ woka rĩ, ithe nĩ mũkenu na andũ arĩa angĩ nĩ akenu. Mũciari ũcio arũgamire gatagatĩ ga ciana ciake ici ĩrĩ, agĩciguithia ngoro-inĩ na meciria, mũrĩ akwa inyuĩ erĩ. He never took sides. Amacokanĩrĩirie ũguo Na na mũciĩ ũcio ũkĩgĩa na tha. Na thayũ. Aciari cokanĩrĩriai ciana cianyu, gũtirĩ mwana gathũku, gũtirĩ mwana wa gwĩtagwo gathũku kana gathũkia kana mũru. Ũyũ mũru no mwega, othe nĩ aku. Rũgama gatagatĩ, win them for yourself. Wow. Thank you mũno mũno, nĩ twĩbundithagia mũno makĩria. Tũngĩenda gũkũra tũgĩkuona kũ? Niĩ mũndũ ũkwenda kũnyona namba yakwa ĩ haha, 0726 308 936. 0762 308 936. Nyonekaga Kirinyaga, na ũngĩnyenda Nairobi nĩ ndĩ obici, ingĩũka tũikare thĩ twaranĩrie, mũndũ wĩna thĩna na mwana. Mabuku makwa me all over, ndĩna mabuku ma Principles of Parenting, Boundaries na mangĩ nyandĩkĩte. Hũrĩra nĩ ngũkũnengera. Nĩguo. Na Ngai arathime Kenya, ciana citũ irathimwo igĩũka holiday, nĩ tũcietereire nĩgetha tũcirere wega. Nĩguo. Thank you. Thank you mũno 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 makĩria. Hingo ciothe woka no twĩbundithagia kaũndũ na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Mwathani akũrathime na akuongerere ũgĩ ũcio mũingĩ. Asante. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV, hau nĩho tũgũgĩkinyia gaturumo ka tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria gaikereka rĩrĩa nĩ mwĩhoko wakwa atĩ he kaũndũ gakorwo ũkĩoya. Tũrĩa tugire tũkĩanjĩrĩria, parenting ndĩrĩ formula na ciana nĩ itiganĩte kũringana wĩna cigana na iciaragwo itiganĩte, no ũrĩa wĩho nĩ atĩ kwĩ maũndũ na kwĩna andũ mathomeire maũndũ maya mangĩkuonereria, na nĩ wega rĩmwe angĩkorwo nĩ igua nĩ wogomete ũkeita mũcemanio ũkaiga atĩrĩrĩ, ona niĩ ndiũĩ, tũthiaga gwetha tũkorwo tũgĩetha ũteithio. Tũgũkinyia hau na ndigĩkoragwo ndĩkĩrĩ wika, tũkoragwo na mũruna wakwa Maina Kĩhumo Gĩtanga gĩa kũrĩa Mũrang'a, ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ no arĩcoka hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya nditimũrano kuma thaa 1:30. Koguo we wendete ũteti, ũtongoria maũndũ ma bũrũri, hau no ũnyitanĩre nake hwaĩ-inĩ nginya thaa 3. No niĩ mwarĩ wa Ng'ethe tũkarokanĩra mũthenya wa rũciũ Ngai enda na atũiga muoyo, tondũ ena gĩtũmi na mĩtũrĩre itũ. No niĩ ũrĩa ngwenda gũkwendithĩria nĩ kiumia